Atongoria acio meyumĩrĩtie kũhũrana na ungumania ũrĩa maroiga nĩ ũkoretwo ũkĩongerereka kwa ihinda, makiuga kũrĩ na gĩkundi kĩa andũ mararuta wĩra wa kũiya mbeca cia mũingĩ. MCA wa Wangari Makenge oigĩte makĩria ya gĩcunjĩ kĩa 90 kĩa mbeca cia kaunti cithiaga mĩhuko-inĩ ya maobithaa aungumania, na nĩ arenda thirikari ya Embu yoere maobithaa acio makinya. Na tariu tuvangaga budget tukiugaga mwaka ũyũ nĩtungania milioni 700, lakini ukithirwa na nuthu ndina kinya niki kwina kundu kwingi muno mbia iraurira. Nake MCA wa Kiembere Martin Kathiori oigĩte atĩ maobithaa amwe nĩ magundũrĩtie njĩra ya gũthũkia macini iria ciatũmaga riboti ya mbeca iria ciũnganagio kuma kũrĩ ene mabiacara. Mbia ira ciũnganirio mũtuo varĩ nĩ 15, ambapo niĩ ta MCA na mundu umite Kiambere na nginya mundu muthomeru mathabu ma mbeca ningi ka utafiti kana on average mbia cia roko ikiunganio mutuo vare on daily basis, and especially muthenya wa thoko ni mbia karibu 100 kana kuvituka. Atongoria acio moigĩte atĩ ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere na nĩ makarehe riboti mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya kaunti ĩyo macokereria thutha wa ciumia 2. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wamũyũ wa Wanjikũ.